Gĩcigo kĩa Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ riũa inene, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ wa gũkũ gũkorwo ũtakwamũkĩra magetha mega kumana na wagi wa maĩ, na ũguo mũingĩ wa gũkũ ũgakorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene. Gatagatĩ-inĩ ka aikari gũkũ nĩ bamĩrĩ itanyihĩire 300 arĩa nĩ ethari ngũĩ kuma mĩena ĩtiganĩte. Aikari aya makiuga makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Na kuma tuoka gũkũ Nyandarua nĩ tukoretwo na mathĩna maingĩ mũno kwa ihinda rĩa mĩaka ta 10 kana 12. Tũtirĩ maĩ ma kũnyua, nĩ mwanona itũra rĩrĩ rĩa narĩo nginya Nyau nĩ andũ gũkoragwo mathĩna maingĩ. Gũkoragwo na ng'aragu tigane rĩu kurĩte mbura ũkona Ngai nĩ aramateithia hanini gũkagĩa na tũindo tũnini, no gũkoragwo riũa kaingĩ nĩ marĩmaga na mationaga na ingĩ ikoma nĩ ũndũ wa riũa makaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Aikari aya maugĩte makoretwo makĩoha thabarĩ ndaihu gwetha maĩ matheru, na kaingĩ amwe ao arĩa matarĩ na hinya magacũngĩrĩrio kũhũthĩra maĩ matarĩ matheru, ũndũ ũrĩa mahoete thirikari ĩkorwo ĩkĩmarora na ritho rĩa tha na njĩra ya kũmenjera ithima cia maĩ. Na gũtirĩ itũra rĩtegũkorwo na maĩ, na ona arĩa matakinyĩirwo nĩ maĩ to he matũra matarĩ marahota kũnyua maĩ, ta itũra rĩtagwo rĩa Nyakĩnyua to maĩ makinyĩte harĩa Kagondo, he itũra rĩngĩ rĩa Mũthĩga. Matũra macio mothe nĩ atũ promise nĩ egũkorwo agĩtigĩrĩra distribution ya maĩ nĩ gwĩkwo na ĩhote gũkinyĩra aikari acio. Oho ningĩ nĩ moigĩte matihotaga gwĩkũria na njĩra itiganĩte kuona matirĩ mamũkĩra taitũ cia mĩgũnda yao, rĩu makĩũria thirikari gwĩtĩkĩra kũigua mateta mao na maheo taitũ ici nĩguo mahote gũtheremia mĩtũrĩre yao. Tutakuwa mgeni wetu wa heshima. Akiaria hindi ya icera rĩake marĩ hamwe na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na gũtuga aikari aya na indo itiganĩte, Minista wa maĩ Cecily Kariuki nĩeranĩire kũmenjera marima ma maĩ nĩguo kũmahotithia kũrĩma hamwe na kũgĩa maĩ matheru ma kũhũthĩra. Nĩ tweheria siasa maĩ-inĩ, na tũngĩka ũguo nĩ tũkũhota kũruta wĩra na hinya na mbeca iria tũhetwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Tũtige gwĩtukania mũno kũhingũraga maĩ ũtukũ na gũthiũrũrũka gũkũ ũtukũ. Ihinda-inĩ o rĩu Kariuki augĩte taitũ irĩ mũtaratara-inĩ na ciarĩka gũthondekwo, o mũndũ nĩ egũkorwo akĩamũkĩra taitũ yake. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.